Ndĩrenda o ũkũria kĩũria kĩmwe, ũhe anja na ũgĩe na tigiti. Nĩ aini arĩkũ magakorwo thĩinĩ wa Mathaga Festival? Nĩ aini arĩkũ magakorwo kuo thĩinĩ wa Mathaga Festival? Njokeria, njĩra aini atatũ peke yake kũrĩ what number ya 0791 084724, 0791 084724. Njĩra nĩ aini arĩkũ magakorwo gũkũ thĩinĩ wa Mathaga Festival. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu na ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio, tũgũkorwo tũkĩnyitana nao, tũkorwo tũgĩcira merĩ matatũ megemainie na ũteti wa ciama, na tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mheshimiwa Peter Bae. Ndikwenda kuga arĩkĩ tondũ nĩaumire. Na twĩna Eric Ragaro. Ndĩrakwĩra njamba ĩno ĩratũrĩte ĩ njamba ya Raila. Ndiramenya maũndũ maikarĩte thaa ici nĩ tondũ kĩama kĩa ODM kĩhana ta kĩrenyenya, kĩhana ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ, matingĩhanda no ũrĩa irũtũ rĩgaikara. Tũkwaranĩria nao na atwĩre atĩrĩrĩ, onake tondũ no mũtongoria, nĩ ndagĩtarĩ wa macindano. Ĩĩ, Dr. Bae nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ wa mabuku. I don't know the difference, by the way. No rĩu rĩ, aya, karibuni sana. Thengiũ. Asante sana. Ngambĩrĩria nawe Eric, tondũ mũrigani ũngwĩraga ũrĩ tha. Asante. Ũkĩgeithia mwĩrori, ngwĩciria mwaka mwerũ nĩ hĩndĩ twacemania. Happy New Year, Maina wa Kĩhumo, and Happy New Year, ndagĩtarĩ Mbae, na Happy New Year kwĩ cameraman ũcio witũ. Nĩwona ũrĩa ekĩrĩte gathuti kega, nĩ aracmile harĩa ũguo atwĩroreire. Happy New Year mwĩroreri wothe wa Kameme harĩa hothe warũma kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo mera ya DCP. Nĩigua DCP ĩna mera, koguo andũ arĩa maraikara kũrĩa makiuga atĩ DCP ĩna Gĩkũyũ gĩtheri ĩ, atĩ DCP ndĩrĩ na Embu, Ndekigua nĩ ya atĩ kabira. DCP ndĩrĩ na Tharaka, Nĩ ya ũkabira. Atĩ nĩ ya ũkabira, ĩno kabira ĩmwe. Angĩkorwo nĩ ya ũkabira rĩ, akĩrĩ ũguo wega, tondũ ũkabira nĩ kuga atĩa? Ĩna makabira maingĩ. Angĩkorwo ti ũkabira rĩ, then nĩ ya kabira ĩyo ĩmwe. Ĩmwe. Koguo kĩama kĩu kĩngĩ nĩ gĩa kabira ĩyo ĩmwe, tondũ tũtikĩonaga andũ angĩ kũu, tuonaga no kabira ĩmwe. Andũ mathekaga mekĩte magego ũguo. Ithuĩ twĩ a kabira ĩyo, ithuĩ twĩ ndĩ mera ya DCP na ndũgamĩte na Rigathĩ Gachagua, na twĩ hamwe mũno andũ aitũ, nĩgetha rĩu mũmenye andũ nĩ magarũrũkaga. Rĩu ndĩ haha tũrũe mbara ĩrĩa ndarũagĩra Raila. Rĩu Raila atakĩrĩ kuo ũkĩrũĩra kĩ mwĩrĩ ũthiĩte o thaa ici nĩ gũbutha ũrabutha, ngũrũĩra mwĩrĩ? Ĩhĩ, mũndũ arũagĩra kĩrĩa kĩ muoyo. Tũthiga tanyitĩrĩra ũguo na nĩgetha tũke tũmũrĩke kĩama kĩa ODM after Raila Odinga kĩrĩ ho kana gĩtirĩ ho. Mombatha nĩ maraheire ultimatum ciao. Nairobi ndĩraigua nakuo nĩ karanunga, nĩ kwahota gũtoga, no mbere nene, ndagĩtarĩ, Happy New Year, karibu sana. Happy New Year, Maina. Oya. Nĩ wega mũno gũkuona rĩngĩ. Ti ũndũ mũhũthũ kũrũga Oya, mwaka. Ĩĩ, no mũhaka na tũraugire andũ moke ma approach mwaka ũyũ mahorerete, tũtirenda bunjo kwanjĩrĩria, ndũgacogothe mwaka. Reke tũthi kahora na mwaka ũyũ, tuone ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Ndũgacogothe mwaka. Ndũkaũcogothe ũgũtice tene, and it's still very early. Oya. Koguo tũraũ approach wega tukiuga mahoya marĩa tũrahoire rĩ, na anointing maguta marĩa tũraitĩrĩirio mwaka mwerũ rĩ, tũthiĩ na mbere naguo twĩtĩkia Ngai atĩrĩ, Ngai nĩ egũtũrathima. Maina, nĩ sorry tondũ andũ aitũ aingĩ arĩa tũra represent haha kwĩna thĩna. Tũgĩka ũtafiti ũrĩa twĩkaga kĩama-inĩ thĩinĩ wa rũhonge rwakwa, tugaga kwĩna kĩndũ gĩtagwo economic depression, kwĩna thĩna wa mbia na ũruti wa biacara na magoti na maũndũ macio mothe makaingĩhĩra wega. Andũ mena thĩna wa cukuru icio nĩcio ũrona maũndũ ma rent, maũndũ ma kĩ na kwagĩte mbeca. Gwĩkaga ũguo ĩ, ũthiaga rĩu nĩ ũkombire haha, mweri wathira rĩ, harĩa ũrakombire rĩ, mbia nĩ irendekana, ũgakomba hangĩ na hangĩ, ũgĩthingaga marima ũkĩhũpaga atĩrĩrĩ, mbia maũndũ maya nĩ magathiĩ makinyanĩre ĩ, mathirĩ mothe weherere. It is a very difficult position for our people, no mũhaka twĩ na mbere na kwaria ma. Andũ mena thĩna wa kĩmbeca, kwĩna thĩna wa economy, tondũ mbeca itira circulate ũrĩa cia circulate hĩndĩ ya Kibaki. Mbeca ciĩna andũ anini, o nĩo maramenya kũrĩa mbia cirĩ, mbeca nyingĩ mũno, na ingĩ rĩ, nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa mathondekire mbeca icio, matira invest gũkũ, ciothe Friday cigathiĩ Dubai. Twĩ hamwe nao andũ arĩa genuine mathondekete mbeca genuine, Maina rĩ, nĩ maretigĩra gũtũmĩra gũkũ, tondũ ũrĩa ũgũthiĩ gũtũmĩra hanini ũkaigua nĩ waikĩrio KRA. Rĩu kwĩna thĩna, mũndũ wĩna mbeca iria genuine aratwara mabũrũri marĩa mangĩ. So no tũkiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩa bata mũndũ witũ Mũgĩkũyũ etigĩrĩte na akahe gĩtĩo Ngai, eh? Na nĩ mũno na nĩ arĩ wetereri. Niĩ ngũhoya nguga kiugo kĩa hope atĩ andũ aitũ tũtigakue ngoro. Maina tũtirakua ngoro gĩ bamĩrĩ citũ, makaunti maitũ, biacara citũ, na nginya bũrũri ũyũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai aigire bũrũri wa Kenya, ona kĩũteti nĩkĩo amwe ithuĩ twĩ haha Maina, twĩ haha kuga atĩrĩrĩ, twĩ twaugire tumĩre nĩguo rĩrĩ to andũ matigakorwo matirĩ na mũndũ ũramahe mwĩhoko. Some of us tũke tũkĩmĩra atĩ andũ aitũ mũtigakue ngoro ĩ, Ngai Ngai nĩatũteithĩtie ĩ, hena plan B haha ĩ, na nĩgũkwagĩra. Aha. Tũgĩthiĩ na mbere na mĩario ĩno, o tũguo tũiga, tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa mwaka ũyũ, tiga tiga ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra bullet nguo cina bulletproof, reke twambe tũkĩmwe. Eric, ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa ODM, maũndũ maikarĩte atĩa, tondũ ũrarĩ believer na mũteteri wa kĩama gĩkĩ, na thaa ici kũroneka ta kĩrenyenya? Kugagwo atĩrĩrĩ, mostly ũkoraga mũndũ ũrĩa ũrabuatwo nĩ mũnene, na kĩama gĩothe gĩthiaga nĩ ũndũ wa mũnene ũrĩa wĩ harĩa na kĩrĩa mũra believe, kĩrĩa mũnene aroiga. Twĩ haha rĩ, tondũ niĩ ndambelievaga kũrũĩra kĩndũ gĩtagwo ũigĩrĩrĩki wa maũndũ na ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo. Ndarora ngarigwo atĩrĩrĩ, nũ ũgũtũrũgamĩrĩra now that Mũthee nĩ athiĩ? Mũthee agĩthiĩ, tũgũthiĩ kũ? Niĩ ndiarĩ member wa ODM, ndarĩ member wa Raila Odinga, na ndanakwĩra maita maingĩ, niĩ ndĩ boro wa Raila, ndirĩ boro wa ODM. Rĩu mairehera rĩ, arĩa tũrareherwo nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa me harĩa a kwendia kĩama. Wandai no Sifuna na Wandai no ũmaringithanie? Aca. No ũringithanie mũndũ ũgwĩtwo Babu na ũringithanie na mũtumia ũgwĩtwo Gladys Wanga? Nĩ mũthenya na ũtukũ. Koguo ndũngĩkorwo ũgabuata arĩa marathiĩ na Winnie nĩ ametire rĩtwa, akiuga andũ aya nĩ andũ a gũthiĩ kwaria me piro-inĩ. Kuga piro-inĩ nĩ kuga atĩa? Mũkwaria na mũndũ mwĩ piro mũgĩka atĩa? Piro nĩ ya gũkoma, maragia nao discussion cia piro. Niĩ ndigũthiĩ kwendio na niĩ ngiuga atĩ Raila ndarĩ atwendia. Mbara citũ ciothe twarũaga bara-inĩ, twarũaga nĩgetha Kenya ĩke atĩa? Yagĩre. Raila ndarĩ atwendia, tũtikwendio. Niĩ ngiuga rĩu angĩkorwo tũtikwendio, nĩ ha tũrona kwĩna ũigĩrĩrĩki? Nũ ũrarũĩra bũrũri thaa ici? Ngĩrora no mũndũ ũmwe, o ũrĩa mũndũ ũrĩa andũ aya matindaga makiuga nĩ mũkabira. Ngiuga, ngĩambia gwĩciria, ngĩciria angĩkorwo Raila etagwo mũkabira rĩ, no arĩtwo mũkabira ĩ, ĩyo nĩ tiki ya mbere. Ũyũ abuatagwo nĩ mera, ũyũ arabuatwo nĩ Gĩkũyũ gĩtheri, ĩyo nĩ tiki ya kerĩ. Ũyũ arenda kũhũrithia andũ, Raila endaga kũhũrithia andũ, tiki ya gatatũ. Ũyũ nĩ economic saboteur, Raila arĩ economic saboteur, tiki ya kana. Mũndũ aragia ategwĩciria, Raila onake aragia ategwĩciria, tiki ya gatano. Ngĩrora ngĩrora mũndũ ũyũ na Raila mahanaine, ningĩ ngĩrora ningĩ Gachagua nĩ mũirũ, Raila arĩ mũirũ, ya andũ aka makĩhanana, andũ aka makĩhanana. Ngiuga reke thiĩ gũkũ ĩ, gũkũ maugaga mũndũ nĩ mũkabira, tondũ niĩ gwĩtwo marĩtwa ma ũkabira na marĩtwa macio mothe rĩ marĩ obvious. Mũndũ ũyũ thikũ ici aranyua tear gas, Raila ananyua tear gas twĩ nake, ayo akĩrĩ tiki ĩngĩ ndũgĩ. Na niĩ rĩ, nyũmbĩtwo ndĩ mwena wa kũhũragwo na kũigua wega tear gas, tondũ tear gas ndĩrĩ thĩna, ĩtũmaga mũndũ akahihia wega rĩera rĩu warĩhihia, no no gũkuma kĩndũ gĩtagwo mucus. Ũgeka atĩa? Ĩtagwo kupiga chafya, nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Gwathimũra. Gwathimũra, ũgathimũra, ũkahingũka wega. Rĩu wathiĩ harĩa hena oxygen ũragucia yo. Na nĩkĩo twahũrwo tear gas tũtikoragwo na thĩna, wethaga tũmaĩ na ũkahihia wega ũkeinũkĩra. Na rĩu ũguo nĩguo tũrekaga, tondũ nĩguo tũrekire na kũu kũngĩ nĩguo tũreka. Koguo rĩu harĩa niĩ njikaire, ndĩ mwena wa DCP. Reke tũrũĩre kĩrĩa kĩho. Andũ aya maregaga kuona wega wa kĩndũ gĩtagwo gũkorektwo nĩkĩ. Tamũnyitĩrĩra ndagĩtarĩ na Eric ndwe nĩ okay. Rĩu ũgakorwo specific, ndagĩtarĩ ũrĩkũ? Okay, rĩu twĩ Wa ndagĩtarĩ mabuku. wa mabuku, Wa mabuku. ti wa macindano. Ĩĩ. Rĩu ndagĩtarĩ wa mabuku Eric nĩ akiuga nĩ makĩmenyerete. By the way, Eric nĩ mamenyerete kũnyua tear gas na gũkũ nĩ mateng'erete mũno for some time, na no korwo nĩkĩo rĩu rĩ, na inyuĩ to mũtimenyerete rĩ, nĩkĩo rĩu na inyuĩ mĩcemanio yanyu rĩ mũtiragĩthiĩ na nguo ciĩna bulletproof. Rĩu rĩ, reke ngwĩre maina. Wa mbere, we are praying well for ODM. Nĩ baba nĩ athire, nĩ atũtigire very unexpectedly, na no ngwĩre ũrĩa gũgũikara nĩ atĩ ODM rĩ, kuma tene ũngĩthikĩrĩria ngoro ya Raila akĩaria mĩaka ĩyo yothe ona akiuga no who told you, eh? Ũngĩrora Aida Odinga, Winnie Odinga, ũrore tiga timu na ũrĩa Winnie Odinga aragucirie Sifuna, Babu Owino, ũrĩa Kalonzo acangirigirwo kũrĩa. Hĩndĩ ya mathiko na timu ĩyo yothe, ũngĩrora timu yothe ũrĩa kũrathiĩ, ngoro yao, DNA yao ndĩrĩ gũ support President Ruto. No mburure kĩambia mũ keep busy ũguo makiuga nĩ mararanĩria ĩ mwaka no tene no tene thikũ ithiaga ngĩkinyaga na kũrĩa kĩmũ gai. Finally ODM ĩka join United Opposition, twakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, kĩrĩma na iria na kĩ ikamba 2002. Ũthikĩrĩrie wega ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩkwĩra. No he kaũndũ njũĩ, 2002 moment rĩ nĩyo ĩroka, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũnogu, mũtaita, mũmijikenda, mũnorth eastern, ona Kalenjin, Rift Valley o nyene andũ nĩ anogu. Magokaga mauge andũ twanoga ithuothe, tondũ twanoga ithuothe rĩ, tũthondeke thirikari. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, Na kũratuĩka mũnogaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩ arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũtongoria, no hĩndĩ ĩrĩa mwĩna atongoria anyu kuma rũrĩrĩ-inĩ rwanyu mũtiugaga nĩ mũnogete. Atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa individual. Kibaki arĩ mu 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 mũndũ wĩtagwo Kibaki nĩ Mũgĩkũyũ, no arĩ Kibaki. Na please tũ clarify, ithuĩ gũtirĩ kũndũ, amwe ithuĩ tũciarĩirwo na Ikuru, nĩguo tũciarĩtwo na jamii ya Kalenjin, so hatirĩ kĩndũ personal. It is business as an individual. We nĩ wahoire kura, ũkĩoya Bibilia, ũkiuga ngwĩka 1 2 3 4. Manifesto ĩiganaga ĩiganaga thesis ĩrĩa ndekire ya PhD. Twĩ hamwe? Manifesto ũrĩa tũgwĩka, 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 ĩ printed very well. If you don't have capacity ya gwathana rĩ, eherera, mũndũ ũngĩ oke. Na tũtirĩ na kĩndũ personal. Ndĩrenda ũnyite wega mũno, ndũngĩkawaria maũndũ maingĩ mũno, ũhoe, ũturie maru na nyĩmbo cia kĩgoco, ũke uge bottom up kakakakaka. O hĩndĩ mĩaka ĩna yathira rĩ, handũ ha ũrehe riboti ũrĩa wĩkĩte rĩ, ũgĩkomishanaga mĩrandi rĩ, nĩ hĩndĩ ũrenda gũthiĩ, ũrathiĩ gwĩka inspection na tondũ nĩ yakũrema rĩ, ũgoka na kĩũndũ gĩa Singapore, yani kũhĩngĩca andũ. Ũrogi ndũcokagĩrwo maina. Ndũngĩkũhenia andũ 22 wĩcie nĩ ũkũmahenia rĩngĩ. It is very personal na hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũ hangũkũrehe thĩna. Tũrakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nona tear gas ĩno ũrauga, nona tear gas ĩno Kariobangi ira, kũrĩa Gatũndũ mũthenya ũrĩa ũngĩ, Kagio, nginya bullet. Let me tell you, tũrera president atĩrĩrĩ, o rũgamire akiuga ũrĩa ekirwo nĩ Uhuru, in quotes, ũrĩa ekirwo ndageka rĩngĩ, ndagatũmĩra nyamũ cia borithi na security gwĩka atĩa, kũhangaica andũ. Ũguo nĩguo areka thaa ici. No ndĩrakiuga atĩrĩ, ithuĩ tũtigũkua ngoro. Aramakio nĩ rĩrĩ nĩ Gachagua, tondũ nĩoĩ the one person who can do something I call political mobilization, gũthi kwaria na raia ground, nĩ Gachagua. Nĩkĩo ũrona aramũticatica ũguo, tondũ nĩoĩ ũguo nĩguo tũrekĩte kuma 2013. Ngari igũrũ gũthiĩ akĩaragia kũndũ guothe gũthiĩ akĩaragia. But ngwĩre ũndũ ũmwe, nona nona tũgũtindĩka, tũtirarekereria. Mweri wa kerĩ Rigathĩ Gachagua nĩaroka Naikuru, tũgũthiĩ thikũ 3 back to back. Doesn't matter, tũtirĩ na una mũndũ. Na ndĩrenda kwĩra andũ a Naikuru ũmũthĩ na arĩa othe maratũma message gũtũtisha, yani ithuĩ nĩ twagĩtũmagĩrwo message nĩ andũ acio maratũmĩra mũnene ĩ, rĩu akinyĩte nginya handũ nĩ aratũmĩra mũnene kũmwĩra ndũgoke. Okay, ithuĩ nĩ tũgĩtũmagĩrwo ĩ, but we ignore them. Ĩ message cia kwĩrwo wambae gũkũ mũrendia DCP Naikuru nĩ kũmũgũthiĩ, we ignore, tondũ rĩrĩ kaba tũcemanie ground. Rĩu maratũmĩra mũnene. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ with a lot of humility, maina, ithuĩ tũtirenda mbara, tũtirĩ na tear gas, nĩguo tũtirĩ na jeshi, tũtirĩ na NIS. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda gwĩka, twĩtĩkĩtie raia na hinya wa Ngai. Ithuĩ nĩ tũgwathi Naikuru, twĩbange, andũ maumĩre. Na tũraugire atĩrĩrĩ, tũtirĩthiaga impromptu, nĩ tũtangathei nĩguo andũ othe mamenye nĩ tũgacemania mũthenya ũrĩkũ, nĩguo tũcemanie hau. Na Naikuru rĩ, twĩkura 1,000,000 na magana igũrũ na ngiri magana igũrũ. Ona 10% ĩngiumĩra kũ receive Gachagua, 10% only, 100,000, andũ maumĩre o mũcemanio, o mũcemanio rĩ, andũ aya ao magĩũke nĩ magoka kahora makĩrwo, andũ a Ngai nĩ mũka ĩ, karibuni sana ona inyuĩ, tũtirĩ na thĩna na inyuĩ. Na niĩ ndikwenda gũtũmĩra kiugo nguni. Nguni ici tũreta rĩ, garo rĩ, no ciana citũ. Andũ a tene mwathũkagĩra rĩtwa magĩtagwo mũgikiri, nĩ ciana citũ, nĩ my brother na my kĩ na my brother ũrĩa mũnene kana ũrĩa mũkũrũ. Nĩ tũtige kwĩmena tũkĩmenwo nĩ andũ aitũ maratũmĩrwo makaheo tũbeca moke mahũrane. Arĩa matũmĩte andũ acio rĩ, no rũhĩ mararĩa makĩongagĩrĩra mahindi choma. We nĩ ũĩ andũ arĩa mendete mahindi, mahindi choma na gacai, makiuga wacha wapigane wenyewe kwa wenyewe. President nĩ mwega mũno kũhurithania mbara ehereire nĩguo inyuĩ mũrĩane kũrĩa ĩ ta andũ akĩgu. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ aitũ othe, let me tell you the truth, maina, ona mbunge arĩa othe me mwena wa President Ruto, watwamenya wega piũ ũrĩa ekĩte, ũrĩa ũragĩte ciana, okay, ũrĩa bunjĩte katiba, ũrĩa mecĩte gĩthomo na health na andũ na gũthiĩ gũthondeka mĩka, gũthiĩ we mwene kũrĩa mũndũ kĩũmbe agathiĩ kũrĩa raia, private interest thĩinĩ wa public programs. Warora SHA, he 2% irarĩo. Warora E-Citizen. E-Citizen, warora E-Citizen, he kambuni private. Warora nyamũ ya housing fund, thimiti, cuma ciothe, hena andũ mara provide na nĩ andũ maumĩte nĩ kũndũ kũmwe. Warora nyamũ icio ciothe, maina rĩ, surely rĩ, andũ aitũ a Gĩkũyũ Mũtigai gũtũmĩrwo mũno, mũhũre andũ aitũ mũitage thakame, tondũ rĩu rĩ, mwahũrithanio nĩ mũndũ ũtarĩ wanyu, no rũhĩ arahũra. So I will tell you this, tũkũhũrana Maina kĩũndũ gĩkĩ, tũgũthiĩ ground ithuĩ the next 60 90 days nginya August. Tũtikũ give up. Na finally turenda kũrũa mbara ĩno psychologically and emotionally. Turenda kuonia president by August akorwo onake etĩkĩtie nĩ inũka. It's going to be that lethal. We will do it so badly. Agĩthiĩ kũhutia Gachagua na gũkũ, Kalonzo ena gũkũ, Matiang'i na kũrĩa kũngĩ, na tembea na timu yake, kikosi gĩothe kĩa Western kĩna gũkũ. Kwĩna andũ thaa ici tũretha kuma coast, Mijikenda othe nĩ maroka. No this time acio othe ũronire nĩ tũramakunũrire maitho, othe nĩ marenda gũka Rift Valley. Maratwĩrire atĩrĩrĩ, mbaĩ mũtigatũtige na thutha, tondũ warĩ twatigwo na thutha rĩ, na mũndũ ũyũ ndatũgagĩra mbeca rĩ, mwatũtiga atĩa? Onao nĩ maroka Luo Nyanza, Gĩthii. So what am I saying? Please, ndĩrenda kũhe andũ aitũ hope. Maina, tũgũthiĩ na mbere ũguo tũreka, tũtindĩke nginya August, one year to elections. Ona president na team yake nĩgakorwo ĩkĩmenya gĩthurano nĩ gĩthiru. That is what we are aiming at. Okay. Tereke tũrore mawega marĩa maroka, tondũ ndiũĩ kana nĩ mũramona. Okay, na ngathĩti no nĩ ndĩratinda ngĩmĩriba mũno. My director, njokia ngathĩti-inĩ ya People Daily, nyonie Eric kĩrĩa marenda gũte, tondũ rĩu nĩigua nĩ ararũgire rĩu kwĩ DCP. Eric, tarora ngathĩti-inĩ ĩrĩa ĩ harĩa TV-inĩ. Tarora itĩ iria ũkũroria atĩrĩrĩ, who will be Kenya's president in waiting come 2027? Tamaka Eric, ndĩrona kĩama kĩanyu, Ali Hassan Joho nĩ ũmwe wa arĩa marendeka, Gladys Wanga nĩ ũngĩ, na rĩu ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩama, Oburu Odinga. Mwahota kũheo kĩama mahota kũheo, okay, acio ndagweta rĩu a kĩama kĩa ODM. President in waiting kana deputy president in waiting? Deputy president. Okay, marauga president in waiting tondũ maybe marakĩona Ruto akiuma 2027 rĩ, nĩ ũkaingĩra 2032. Rĩu nĩ running mates. Ah, ona hatirĩ list-inĩ mũndũ wa 2032. Mwĩ list-inĩ ya okay, 2027 nĩ running mate. Hatirĩ running mate wa 2027 hau. Ndakwĩra atĩrĩ, ndakwĩra Joho e hau, Gladys Wanga e hau, na Oburu Oginga e hau. Nĩ mathabu marĩa hũrĩte ma gĩsiasa, hatirĩ running mate hau wa Ruto 2027. Ndekuona mĩnyonyo. Ĩĩ, running mate wa Ruto 2027 rĩ, ndiramuona hau, na angĩkorwo e hau, nĩ gavana wa Kirinyaga. Na twaima hau gavana wa Kirinyaga, no tũthire kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Musalia. Twaima hau ha Musalia, gũtirĩ ũngĩ, nĩ ũndũ no methire nja wa hau moke marie na mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro, tondũ I'm telling you for sure, my heart is telling me he mũndũ ũrathondekwo nja ya hau. Acio tũrareherwo nĩgetha tũ discuss, no he mũndũ, na ici nĩcio twĩragwo gũthakĩrwo hakiri, he mũndũ ũrathondekwo, no aya nĩo tũrafronterwo nĩgetha tũ discuss. Acio erĩ ndakwĩra ũngĩ nĩ ũcio. We have Mwangi Kiunjuri, we have George Kariuki, we have Kithure Kindiki. Kithure ndagakorwo tondũ ndarĩ na, gũtirĩ namba akarehe. Ruto kĩrĩko yarĩ nya matirĩ nao nĩ thiu, ndangĩmĩona Luo Nyanza, tondũ Luo Nyanza 60% nĩo mathuranaga. Ta last time mahũrĩire Raila 67%, na thaa ici nĩ lower, no mahũre nginya 50 kĩndũ nĩ ũndũ wa voter apathy. Na ithuĩ nĩ twakiumire kũu, ithuĩ twĩ mwena wa mwena ũyũ, na kũu nĩkuo tũrathuranĩra. Koguo out of 67% niĩ ndirĩ hau, na angĩ aingĩ, na no ngũkauntĩra arĩa matarĩ ho, Wafula Buke na ũ nĩ aingĩ, no ndiramagweta tondũ nĩ twĩũĩ. Ĩ nĩ tũjoinĩte mwena ũyũ nĩgetha tũteithie mwena ũyũ. Out of that, nĩ ndĩrarora atĩrĩrĩ, kĩrĩa Ruto aretha mũno rĩ, nĩ kura ya mũndũ ũgwĩtwo Mũmbaruya. Nona Mũmbaruya, na hau nĩho tũrahũrana ithuĩ mathabu. Arehe Mũmbaruya, tũkamũrehera Mũmbaruya. Mũmbaruya ũyũ nĩ Mũdavadi, Mũmbaruya ũyũ nĩ Ũparanya. Nĩkĩo ndakwĩra ndirona mũndũ hau. Nĩ Ũparanya kana Mũdavadi, tondũ nĩ arana thireti kwĩna Natembea manyitanĩte na mũndũ ũgwĩtwo senator wa Kakamega. Group ĩyo nĩ ĩramahe pressure mũno, tondũ ĩyo nĩ Kakamega ĩnyitanĩte na kĩ, na both Trans Nzoia na Bungoma. Nona ndinekĩra Wetangula hau, tondũ Wetangula ndarĩ na namba thaa ici. Koguo rĩ, no ethire ũrĩa egũtinia Baruya, ethe Mũbaruya formidable, na ũrĩa formidable no ethire Kakamega na ũrĩa wĩna Akuhanĩrĩirie na Njaruo na Oparanya tondũ nĩ mũkuma nĩ mũbutere rĩ, butere mumia tũmetaga nĩ masista ma kĩ ma Njaruo. Nĩ ta ũrĩa rĩu Agĩkũyũ moigaga atĩrĩrĩ, Ikamba nĩ cousin yao. Nĩwona ithuĩ cousin citũ kĩ mwena ũrĩa ũngĩ arĩa me hakuhĩ mũno nĩ mũbutere na mũmumia. Tondũ nĩ maragia ruga ĩmwe nginya gwĩtanĩrwo marĩtwa Were, Ojiambo, marĩtwa ta macio nĩ ũkũmona nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Handũ ha Otieno metanaga Otie, Otieno. Mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ marera Oparanya nĩ ũndũ wa kĩ kũrehe Njaruo, he is closer to Luo gũkĩra. Koguo ĩngĩenda kuoya Njaruo rĩ, no oire Oparanya nĩ akũrehe Njaruo na arehe Baruya. Nona mathabu macio? Koguo na ithuĩ rĩ, eka ũguo na ithuĩ tũrehe Mũbaruya ũrĩa ũgũtema both Kakamega na kĩ na Trans Nzoia na Bungoma na mbara ĩrũo ũguo. Nĩkĩo ndakwĩra hau ndirona mathabu macio nĩ magũtũ balance mũtwe. Ũrenda kuga gĩtĩ kĩa running mate gĩkamba gwĩkwo nĩ gĩtĩ kĩa kĩmwe kĩa iria tũreterera cigakorwo ciĩhithanĩirwo na njĩra nene mũno makĩria? Gĩtĩ kĩa running mate kĩna Mũbaruya, ona gĩtirĩ na Mũgĩkũyũ, kĩna Mũbaruya. Sorry to say, nĩ ndakũmakia ngoro, kĩna Mũbaruya na gĩoka kwĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ ndakwĩra andũ erĩ, ndĩ Nyoro kana ũ kana gavana wa Kirinyaga. Ĩĩ, no kĩna Mũbaruya. Mbara yothe ĩrathi Western. Ĩĩ. Tuoya Western kwanja, ithuĩ tuoya Western gĩkĩ nĩ twanina twanengera deputy Western. Ai, Mũgĩkũyũ tribe number one, Mũbaruya tribe number two. No menye kura cia Baruya ikorwo inyagĩte ta maiya therũ itirĩ ciacokanĩrĩra. Nĩ nyingĩ akĩrĩ icio ci Nairobi. Ĩno twĩtaga ndagũrĩti karĩa rĩkũ ĩno kangemi ĩ haha, kawangware ĩno ĩ haha kĩrĩ o na mativotaga hamwe. Rĩu megũkĩvoti hamwe twamarehera deputy akĩrĩ ũndũ ũmwe na kũmarehera deputy hĩndĩ ya Kibaki. Amba nyitĩrĩra. Na ũguo nĩguo tũrenda nĩgetha tũnyitithanie aya. Gĩũthi gĩkĩ kĩrĩ gĩthiru. Tambotige he handũ ũrĩa Eric atarona ndagĩtarĩ, tondũ ona ndiamenya unit ya opposition ihana atĩa makoretwo makĩorotana ĩ. Hatirĩ kũrotana kwĩ hau. Number one, andũ maratũtenyire ihenya rĩtarĩ na kũrĩa rĩrathiĩ maina. One, nĩkĩ kĩratũma thirikari ndio ĩna bata mũno na ũrĩa kũrathiĩ na mbere bedroom ya United Opposition handũ mabange maũndũ mao? Handũ opposition ĩmenye kĩrĩa kĩrathiĩ mwena ũyũ. First of all, magĩtũragia ũhoro wa agenda. Rĩu president ũrĩa wake na agenda citũ nĩkĩ maronania kũ agenda citũ nĩ kũrĩ akenya at the right time, in the right fashion, in the right way. We nĩ ambe ibuku rĩrĩa atũnengereire page 300 rĩ rĩa manifesto rĩ, atwĩre kĩrĩa gĩke, na ti hĩndĩ ya gũthiĩ kũ launch mĩrandi, nĩ kũ commission. Ĩbara yanyu nĩ ĩrakirwo? Kũ What do you mean? Ndakĩmwĩrire. Akiugire January. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, hatirĩ bara, hatirĩ bara ĩrakwo. Ah, na inyuĩ Mũcaina atĩrĩrĩ, mũtetagi we tondũ wĩ mũndũ wa mohoro rĩ, ta hũra thimũ thaa ici tũmwe haha ĩ, wĩre mũndũ wanyu wa media etie contract wĩ Kenha. Niĩ ndirĩ ho, nĩ ethiĩ etie contract mũgĩ ĩha gũtirĩ kĩndũ gĩcaini. Nĩ tũtinga twarehirwo nona andũ arĩa othe mena ma contract Kenya ng'ima around that area makĩrora hihi tũtinga tũkũrũ twĩho tũra tũraruruma ruruma ũguo, tũgathũrathũra tĩri ũguo, twakinya hwainĩ tũkaga maguta, tũgũtirĩ mbia. There is no money. Ĩyo yothe nĩ drama. We ũrona PR, we ũrona PR na that's the problem between Ruto na Kibaki. Kibaki ngũrie we, tondũ warĩ o gũkũ rĩ, bara ĩno ĩgĩakwo rĩ, he handũ wonie mũcaina makĩhũrwo mbica State House? He handũ wonie tũtinga tũgĩtharathara ũguo? Nĩ ndirũ ĩkarĩka kĩro mũcaina nĩ tũkona na bara ĩkĩrĩka. The next time tũiguire wa bara ĩno nĩ ya Kalonzo na ũrĩa minister ũrĩa wetagwo Njerũ Githae magĩthiĩ kwĩra Kibaki tũmĩname after u. That is what we call delivery. Ngwĩre ekĩrĩ wĩtagwo delivery. Nguongerere hau waria rĩ. Nĩwanyita? Raila nĩwe waronchire bara ĩno Thika Road. That not even Kibaki. Nĩ Raila. Kibaki okire kũmĩ commission nĩ ĩraruta wĩra e Juja rĩrĩa marĩ nao, rĩrĩa marĩ na George Thua. Angĩkorwo no ũririkane mena George Thua thutha Juja magĩka atĩa? Ona ti Juja, Thika, Thika harĩa kĩ roundabout na hakoragwo gĩkĩrĩtwo kĩ plaque harĩa ũguo ũkĩingĩra Thika kĩ roundabout-inĩ gĩ plaque kĩ hau, hau nĩho ya launch nĩ launching kana nĩ kĩrĩa? Commissioning. Commissioning. Haya, thiĩ na mbere. Ona. Eric, nguga atĩrĩrĩ, in short, rĩu rĩ mara agenda mara no athi Mount Kenya rĩ, no augire, "Oh, mnasema Kasongo must go one term." Do you know why President Ruto aracokera ciugo icio? Aiko he kĩndũ kĩrainainia Ruto, kĩndũ one term, because you cannot fight a narrative. We nĩ master wa narratives. Kwambia 23 Raila nĩ mũru, nĩ mũganga, nĩ kĩ. He believes in narratives na nĩkĩo arugaga kaũndũ ka maheni agatindĩra matũ-inĩ haija mũkanja kuona anga nĩ ma twĩ hamwe. He fears narratives. Arageria kũmĩndia ifuse. Kasongo ĩcikĩte. Kasongo gũtirĩ, Kasongo nĩ ũmwe na mũndũ nĩ mamũĩ nũ na one term. Nĩkĩo wonire two term rĩ, it was reactive. Ha, gĩthikĩrĩrie, magatwĩra agenda. Ke ngwĩre ũndũ ũmwe, Maina twĩ nawe haha. Niĩ gũtirĩ agenda itoĩ, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũtwe ũyũ wakwa. Ti story. Health, ha. Nona, gĩthomo kĩngĩkwo atĩa? Public finance, ũna, nona, nona. No nĩkĩ, wamenya nĩkĩ andũ marauga? Andũ marauga atĩrĩrĩ Maina, ithuĩ kĩrĩa tũramba kwenda nĩ president ũtarĩ mũndũ kĩũmbe ta ũyũ. Nĩ is about teamwork. Mũndũ ũgũthiĩ interest atũmĩrĩte hinya wa ũrĩa mwamwĩire wa katiba nĩguo andũ matirenda mũndũ wĩna private interest in public programs. Andũ matirenda mũici, andũ matirenda mũndũ corrupt, andũ marenda mũndũ ũgũtĩa katiba na the rule of law. Tiga kũraga ciana nĩ ũndũ waku kĩũmbe ũgĩethera power. Tĩa constitution ya Kenya. Andũ marenda mũkĩbakĩ, mũndũ wĩna gatimu. Oh, yeah. Andũ othe nĩ moke, gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka president, no we tuĩka to niĩ mwega ona arenda minister na kũrĩa akĩraunchaga president agoka mũthenya wa mũico wa kũrĩkia. In Kenya today gũtirĩ kĩndũ minister mekaga, na nĩkĩo mũnene aikirie nja arĩa mamũĩ, arĩa mangĩamwĩrire ca, akĩrehe andũ a yes othe maroka State House. Any small thing, minister no mũhaka athiĩ agacika approval. Mũnene akauga ĩhĩ tuo gwĩka bangĩra ngĩthiũrũrũka rĩ nĩ ngeka. Now ũkũragia kĩũria, united opposition rĩ is united opposition, na tũtigũthaka na playbook ya mũndũ, na nĩkĩo ũronire hena andũ maratũtenyeragia na yes to name candidate. We will not. Ũcio ĩyo nĩ debate tũkanjia kwaria next year same time, na ti kwaria tũ name January, tũkamĩname na kũrĩa May, the last time minute tuona 90 days. But nĩ nĩ kĩmaina tũrahe chance ona Akenya ona oi ona matũthomithie ũguo ũguo Eric arauga mathi makĩmenyaga nũ ũngĩtuĩka president, nũ ũngĩtuĩka deputy. We are giving Kenyans time also to tell us, tondũ hĩndĩ matwĩra united opposition tũ name mũndũ rĩ atakĩrĩ tũkũ name nĩ Kenyans mekuga atĩrĩ, haiya ĩkwe ĩhĩ ũyũ rĩ nĩ ahana gũkorwo team leader, na tũrameta team leader. Now ithuĩ andũ nĩ matũtigithie. Let me tell you what will happen. Tũraugire thaa ici for now o kĩama nĩ kĩhe hinya nĩguo Nĩ mathiĩ DCP, o Wiper, mũndũ athiĩ ciama ciothe ethe cia kura. DPK, ciama ciothe cia kĩ gĩothe, mũndũ wothe wĩna kĩama nĩ ehe hinya Athiĩ ethe kura. Ethe kura kwao. And finally nyambe njuge mbica ĩno haha, angĩkorwo he mũndũ mũhĩngĩci andũ nona hĩndĩ ĩno Rigathĩ aingatwo gĩtĩ-inĩ, Kang'ata nĩ erĩirwo gĩtĩ, okay, na akĩruta mbia nyingĩ mũno wa igũrũ nginya Nĩerĩirwo. Bodyguard cia cia ciaroraga nyũmba ciake ciothe nginya kwa nyina akũrire ahũrio thimũ akĩrwo GSU nĩo marakũguard thaa ici as we speak. Twĩ hamwe akĩhĩngĩca andũ a ciana ciene gũkũ Kenya ĩ akĩrĩra andũ ciana ĩ ndĩrĩgire ndaraugire ũrerĩtwo onawe rĩ wacokanĩria andũ aya rĩ nĩ ndagũconsider Ona gũtuĩka thĩndĩ deputy. arĩ mwĩrĩre. Arĩ mwĩrĩre the same drama you are Kang'ata going to see. agĩthiũrũka agĩthiĩ nginya Drama kwaria ĩno na rĩ, Raila. drama ĩno rĩ no ĩrathiĩ na mbere. Ngwĩre nĩ ũronire mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa Ndia ekĩrĩte ibango nginya Naikuru. Mũndũ anjũririe atĩ ĩ mbaĩ kaĩ twĩ kana tũtirĩ Naikuru kana twĩ Kĩrĩnyaga, ibango ũngĩkĩingĩra Naikuru cia Ndia kuga "I wish you sijui safety". Erĩirwo gĩtĩ actually. Is the chair for The transport. word the word Nĩ chair wa transport. Amba actually. ũtige Thĩinĩ no wa akũrie bunge ya chair bũrũri. transport nĩ waikaraga ibango cio nĩ ũrĩa wa Kenha na barabara kwĩra andũ atĩ Merry Christmas anga safe drive. Thikĩrĩria, arerwo atĩrĩrĩ akĩrĩ we andũ othe makũmenye Kenya ng'ima ĩ tondũ nĩwe next. Actually the word on the street was marendaga ũcio mũmbunge appointwo either CS or something or PS or something in this government, tondũ maronire atĩ mekũrĩa mekire mbere rĩ ta mangĩgeria. Tũrakirĩte tugĩte woi Ngai ka matangĩgeria mokoke na gũkũ merere mbere ĩ nĩ ũndũ wa clanism ĩ moke na haha magerie tu nĩ marageragia Mathĩra, marona hihi Mathĩra nĩ too much close home. Rĩu marenda kũgeria Kĩrĩnyaga na rĩu atĩ India rĩu mamo appoint kũgĩe na direction nĩyo twetereire. In short, ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, na reke ngĩkwĩra ũndũ ũmwe, tũgũthiĩ na mbere o ũguo tũkĩnyagĩkaga, eh? Kalonzo akaria na gũkũ, ũrĩa ũngĩ akaria na kũrĩa, ũrĩa ũngĩ akaria na kũrĩa, but ngũrĩkĩria ũndũ ũmwe, he problem yoka haha. Luo Nyanza moĩ gĩtĩ kĩa deputy nĩ kĩao. Wanga etĩkĩtie harĩa arĩ thaa ici gĩtĩ nĩ Nĩwe. kĩao, but you see the problem that will happen nĩ ĩmwe na ihenya mũno. Wanga rĩ etĩkĩtie Ajoho othe andũ ta 10 metĩkĩtie nĩo. Finally acio othe maga, acio othe maga, nĩkĩo ndĩrakwĩra drama bado, acio othe maga no kuma Nĩũguo. makauma kĩ mwena wa Ruto. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, Twĩna Natembea, twĩna Eugene Wamarua, twĩna of course Amarara, eh? Tũtikĩ na andũ acio othe a Arware. Mutata, Twĩna timu nene ya Mutata, timu nene mũno ya Western. Tũrameria andũ a Ngai, keki nĩ nene ĩno, nĩ tũbanganei ngeti tũrore tuge mu Western rĩ, harĩ itĩ ici cia igũrũ rĩ, rutai mũndũ ũmwe. Maũndũ marĩa mangĩ mathiĩ na mbere rĩ, Gachagua e hau, Kalonzo e hau, tũbangane, there is something for everyone. Andũ mangĩaga greed. Nä igua andå må ratara andå acio må rataratara, it is a good thing. Nä må retä kia mwä nao kana nĩ some of them nä ma-approachĩtwo nĩ thirikari-inĩ na nĩ mararia thirikari-inĩ no na ngũria atĩrĩrĩ, Eric, ĩ no menya Oburu Odinga agũtuĩka nĩwe the next deputy president wa bũrũri ũyũ? Oburu ndangĩtuĩka. Arakĩgwetwo. Ĩ, nĩ agwetwo, no Ruto enda kũgwa ndakĩmũtue deputy, ekũmũrehera kura kuma kũ? Ĩ ciothe cia Nyanza. Angĩkorwo nĩ Raila ũratuĩka deputy wa Ruto, now that would be a story. Hena character difference. Oburu rĩ, Oburu ti Raila man, Oburu ti Raila, nĩ caretaker wa ODM nginya rĩrĩa magathura mũnene wao. Nwanyita? Ndakwĩra ũrĩa ũngĩ in ODM ũrĩa ũngĩtuĩka deputy, nĩ ndakwĩra ndinagweta ũrĩa Joho na ndinagweta Wanga. Na Joho araugire Joho araugire aga kũheo gĩtĩ kĩa ODM, nĩ mekuma ODM mwena wa Mombatha na methe gĩtĩ kĩrĩa kĩama kĩao. Matigĩthiĩ. In fact, ona nĩ gĩkeno mathiĩ methe gĩtĩ kĩao, mathiĩ marũĩre kũu, tondũ rĩu gũgũkorwo na ciama kuhĩ inya kũu. Ciama icio inya rĩ, igĩrĩ no ciũke mwena wa DCP, mwena ũyũ witũ wa ũregani, tondũ rĩu to othe mangĩikara mwena ũmwe, nĩ maume nĩgetha marũe. Oparanya nĩwe ũngĩheo gĩtĩ gĩaku, na ndakũhe dynamics. Mũndũ ũrenda kũrĩa Njaruo na arĩe Baruya at the same time, no aneire Mũbaruya ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno na Njaruo. Ũngĩthiĩ kũraihu nĩ wate, tondũ Njaruo nao nĩ very sensitive. Na ũngĩenda andũ mangĩgũteithia mbara nĩ acio, nĩ anini, nĩ namba 4 bũrũri-inĩ, no mahanaga namba 1 nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Na nyambe ngwĩre, inegene. Baruya itirĩ ciacagũra thirikari, they are always in opposition kuma rora from 2002, actually from 92 hĩndĩ ya Shikuku. Baruyas have always been in opposition. They don't vote for government. And that should worry you, tondũ mũrĩ mwĩna Baruhia na mavuta opposition. No, but we are in position now. But we are in the opposition. We are in the opposition. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra. Ona mena baba makoretwo me opposition. Reke ngwĩre, the best candidate for deputy is a lawyer in both sides. The president nĩ tũgabanga, but we already know who's the president. Mu president nĩ tũramenya mwena ũrĩa twĩ na Ruto, mwena ũyũ tũtiũĩ, but we don't matter who will be the president. The fact is, no rikane tu tu tondũ ndathurania rĩa mbere, Moi must go, Moi must go. Moi akiuria agenda ya hawa ni gani, nikienda watafanya nini, hawajai kuwa kwa serikali, watawafunza nini? Tukiuga agenda itũ nĩ Moi must First of all. Na Moi must go yarĩ kĩ? Maũndũ marĩa Moi aneka mothe mo moru tũrenda kũmagarũra, na nĩ twagarũrire. Ĩ, andũ nĩ maheirwo rũni cia raithi. Aya, passport nĩ ciatigire kũheanagwo ũrĩa ciaheanagwo na goro mũingĩ. Andũ nĩ mambire kuona birth certificate easily na maũndũ maingĩ. No menya ũrĩa gwathire. Thaa ici tũtirĩ na agenda, but Ruto must go. Ruto must go nĩ kũmaanisha kĩ? Ũngĩheana essay atĩrĩrĩ, write an essay, Ruto must go, 20 marks. Wenda kũnjĩra mwana ũcio ndangĩihũria karatathi gĩkũihũra na ihenya mũno fast? June 25th ĩyo nĩ ya mbere, Ruto must go, na ingĩ nyingĩ, ingĩ nyingĩ. Ruto must go ĩ hau, maũndũ maingĩ mũno mũno ma Ruto must go, they are there. Narrative thaa ici oiga harambee one term. Tene yarĩ rĩrĩ, the best narrative went for Ruto, na nĩkĩo twacindirwo ODM, harambee hustler. It was so easy to say it. Right now it's very easy to say one term because it's going with the narrative. No anyita? So why is he crying? We have created the narrative, we have created the game. He has now to play our game. The beauty is, when the government is playing the opposition game, they're always running around looking at what you people are doing. Na nikĩo roiga atĩrĩrĩ, kũgũrana Koimbũri nĩu nĩ mũgũre, nĩ arathiĩ, nĩ agũrwo. You can be bought. Ndararĩ na bullet proof, nĩkĩo aronire Aronire ena cati theri. Ena cati theri. Nĩ agĩthiĩ aheo bullet proof ya makoini. Aya, Nĩ ndonete Moses Kuria nĩ okĩte akiuga rĩu nĩ anyitana na United Opposition. Ĩ, ĩ, ĩ. Maramũmũrĩkire tene. Ai, ĩ, tuge nĩ twamwĩtĩkĩrĩte, tuge nĩ twamwĩtĩkĩrĩte, aragũrwo Ona kana araegũrithia tondũ rĩrĩ athiĩ Mũrang'a ĩ arona gũkũ ndingĩikara, aregũrithia nĩ ta Mũnjaruo thaa ici ũrĩa aretwara kwĩ Ruto by force by fire, kwĩgũrithia aregũrithia. Andũ maregũrithia nĩ aingĩ. It's good. Ona hĩndĩ ĩrĩa twabaitaga Moi rĩ, Mudavadi nĩ agũrirwo the last minute November. Mudavadi crossed. He became a deputy a vice president for 1 month. He crossed. People will cross. Thaa ici ngũrie, how many me thirikari ĩyo thaa ici marahoya Ngai mama United Opposition nĩ mathiĩ slow tondũ niĩ njetereire mĩeri 2 na niĩ ndũge nĩ igana metereire kũrũga moke mwena ũyũ. Koguo Nĩ aingĩ. Koguo reke ngwĩre, na nĩguo twĩra nginya mũnene witũ Gachagua na arĩa angĩ agũka mekuo, niĩ no ngwĩre mekuo. Kwĩ amwe mathiaga nginya ma meeting ma ũtukũ ma mũthenya, ma meeting mehithĩte, tũkorane na haha ũũ gĩthaka ngwĩre kaũndũ, mekuo metereire mũthenya wa gwĩka atĩa, wa kũrũga. No rĩu rĩrĩa gĩkauma na mwena wao nĩ makamaka. Kĩũria nĩ gĩkĩ, mwena witũ, na no njĩre mũnene wakwa eha tondũ rĩu nĩ mũnene wakwa he mwena ũrĩa rĩ, nĩ twĩthereme mũno andũ arĩa maroka kũrũgama kĩama-inĩ na tũkamarora mũno na gĩcungi. Rĩu Kabogo nĩ aratũreheire PA wake haha ũretwo Nyango, arenda kũrũgama na DCP. Ngeyũria ciũria nyingĩ mũno, ti atĩ nĩndĩramũhũra, arokire atĩa, ena moko matheri, mako make nĩ clean, ti gũtũmwo atũmĩtwo, ti gũtũmwo atũmĩtwo oe information mwena witũ atware mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Aya nĩ mararĩkanire na mũnene wake kana no mara communicate, tondũ ũrĩa nĩ mũnene wa communication, no akorwo ena ka gadget ona nĩ ahetwo gabenjo ta gaka, oka nako meeting tũgakorwo nĩ gũtĩpwo tũratĩpwo tũmaũndũ ta tũu. No nginya tũkorwo twĩ very careful kwĩ arĩa othe maroka mwena witũ, na gũkorwo gwĩ careful nĩ kũrora rĩrĩ, tũgakorwo na background check ya nĩkĩ kĩramarehe, nĩ irio irĩkũ cioneka gũkũ na kũrĩa marĩ nĩkuo irio inorete. Angĩkorwo wĩ PA wa Kabogo rĩ, githĩ mũtirĩ kũrĩa ministry ya communication, i mũtirĩ maguta-inĩ? Yeah. Mũindo-inĩ. Mũindo-inĩ. Ndagĩtarĩ, nĩ mũramaka atĩ maybe andũ mambia kũrũga ũguo, maybe mwaga gũkorwo mũgĩtigwo ta mwĩ kĩbege ta opposition? And nĩ tondũ William Ruto nĩ oririe kĩũria kĩega mũno, oririe, "Mnafikiria mimi ni mjinga?" We ti mũkĩigua atĩ ikare ũguo muge one term na gũthiĩ oro ũguo gũtarĩ ũndũ ekĩte. Koguo no nginya agerie gũ change minds cia andũ, maybe in ona angĩkorwo nĩ kũgũra kũgũra Eric nĩ sawa, kana akorwo maybe no korwo nĩ rami, no korwo rami gũitwo gũitwo. Wa mbere tũtiramakanĩra rami tondũ ona ithuĩ tũreha igoti number one. Koguo enda gwĩka rami nĩ eke okorwo nĩ ekwenda, aremwo rĩ nĩ aikare tũgũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũmũthaitha. So ndũgecirie warehe rami nĩ ũkwendwo, those are two different things. Ruto acagũrirwo nĩ andũ twamwetagĩra kuma thaa 4 nginya hwainĩ, andũ meteire Ruto for free hatarĩ ciringi ona ĩmwe. Thaa ici mũcemanio wothe areka nĩ mbia mbere upfront. Ndakwĩra, one year after Rigathi kũimpeachwo, rating yake yaumire 47% ĩgĩthiĩ 15, one year. Nĩguo athire, nĩguo athiũrũkire Mount Kenya ng'ima, every constituency yaheirwo 10 million cia mobilization, kũhe andũ mbia nĩguo moke mĩcemanio yake. That time, you remember, arĩkia ũguo wothe agĩka opinion poll ĩngĩ eme hau, rating yarĩ 5%. Nĩguo erirwo, "Ĩhĩ mũnene, ndũneka wega ĩ, amba ũtũhe mbeca ĩ tũthiĩ economic empowerment," another 1 billion. Kĩrĩma gĩkĩ ũrona gĩkĩ rĩu thaa ici, anywhere president arathiĩ no mwaka arĩhe mbere. Ndũrĩ wona kĩndũ gĩtagwo kũgũra love, it is very difficult. Aheirwo for free. Rĩu rĩ, bara icio ũrauga nĩ egwĩka rĩ, ona nĩ mũcerere, nĩ mwaka wa kana nĩ arĩkia ararĩkia ĩ, iria ekwenda kũrĩkia nĩ arĩkie, tũtiramũthaitha tondũ it is our taxpayers money. But to answer your question, ngwĩre nĩ waiguire pain thĩinĩ wa president speech, nginya ona nĩ ngaigua tha, akauga, "Sasa mi naweza kuacha nyinyi ambaye mlinisaidia?" Ehe, nĩ hĩndĩ wamenya mũndũ wa Ngai Mũgĩkũyũ athũire betri. Ũreke ngwĩre, Alafu Mũgĩkũyũ athũire aende kwa nani? Acoka arahĩtania ciugo ĩ Athiĩ mwena ũrĩkũ? Atĩ Augire naweza hata nyinyi mlinipatia kura niende Ati niende kwa wapumbavu. Thank you, hau niho ngwenda. Ngai ekaga atĩa nake? Ngai angĩenda gũkũnina rĩ, maina rĩ, akũhea matũhũhũ he ciugo ĩ, ũrenda kuga ũguo tau nĩ ngoka haha ndĩrenda kuga ũguo. Ũgatũhũkwo. Ũgatũhũka na wĩ mũtongoria wa bũrũri, andũ othe me live, na thikũ ici media rĩ ĩtembeaga mbere, gũtirĩ editing. Can you imagine? Ngai akũheaga iũndũ hakiri-inĩ. Nona Saũlũ akinyĩte handũ ĩ, he majira mekĩrĩtwo nĩ Ngai akahana ndarĩ sawa. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ, mũndũ witũ rĩ, mũhoei tondũ Ngai amũteithie tu ũguo agathiĩ wega ĩ. Tũtikwenda mũndũ ithuĩ ahurũke. Twenda akorwo e muoyo. Twenda kuga atĩrĩrĩ, ũkaigua the pain. Nĩkĩ? Mũgĩkũyũ betrayal, reke ngwĩre. Ruto nĩ beneficiary ya betrayal. The perceived betrayal ĩrĩa ĩkirwo nĩ Uhuru. Kuma hĩndĩ ya 9th of March 2018, mũthenya ũrĩa wa handshake tũ twakĩrĩ o gũkũ, hau noho niĩ ndamenyire mũndũ wa Ngai, president witũ Uhuru, raia yaigua ta wa mĩtiga wa betray Ruto. Hau noho ndamenyire Ruto nĩ agathiĩ na kĩrĩma. Mũthenya ũrĩa Rigathĩ ainũkire, ithuĩ twarĩ kũ twagĩrĩtie kwĩra mũnene woi mũndũ wa Ngai ndũtige. No we nĩ kaũndũ wacorete Rigathĩ amũteithie kũingĩra gĩtĩ nĩ ũndũ wa political mobilization yake. Tũkĩ nĩkĩ ndangĩhota nĩ akamũruta, nĩ kaũndũ abangĩirwo tene nĩ akarutwo. Koguo By the way. It was not an accident. Ũthikĩrĩrie wega Maina, rĩu gĩthikĩrĩrie gĩkwĩre Ruto nĩ arethiĩ akĩyonagĩra thaa ici. Ruto ena kura nyingĩ mũno kĩrĩma gĩothe, less than 5% as we speak. 5%. Nĩkĩo ũraigua less than 5, nĩkĩo ũraigua ena pain, mimi naweza kuacha ehe. Koguo nĩ aramenya nĩ amatigire na arĩa nĩ maiguire nĩ matigirwo. Ngwĩre ũrĩa Ruto angĩka the best, nĩ athiĩ Moi Playbook 1992 kũgania Gĩkũyũ. Rinjiro nĩ mũthuri mwega, nĩ atwĩrire gwathire. Moi had given up in 1992. Agithia kiuga gĩtĩrĩ akĩrwo ca magĩthiĩ akĩrwo ca magĩthiĩ makĩoya- maprintĩire harĩa government printers, poster cia Matiba cia printagĩrwo harĩa, makarĩhe andũ na mbathi kuma kũndũ guothe. Hĩndĩ ĩrĩa Matiba akinyire airport, makĩmobilize andũ state. Gũgĩtuĩka atĩ magĩkora Matiba nĩo magĩkora andũ aingĩ nĩendetwo. mũno. He Matiba akiona ala Ah, let no the akwa people, let the decide. people decide. Hau niho twaruzire gĩtĩ mĩaka 10 in the wilderness. Rĩu kũrie tũ nĩ tũĩ ũguo Agĩkũyũ aitũ rĩ, no tũcokere handũ kĩndũ twathomete, tũcokere rĩngĩ ho. The only thing he is doing, thikĩrĩria, nĩ kwamba kũgaya Mount Kenya East kĩ gĩothe, akanyita Waigũrũ, akĩra Waigũrũ erĩ wakĩrĩkia term ya governor, rĩu ũka we ũtuĩke deputy. Kahiga witũ rĩ, ithuĩ twamenyete tene. Nĩ andũ matuĩkire surprise. Ihenya atĩa kũrathire? Ah, thikĩrĩria ngũhe No ũhoro. wamba ũtige ndagĩtarĩ Kahiga-rĩ. hau ndũngĩrũgĩrĩra. Kahiga rĩ, kĩa ngũhe ũhoro. Nona hĩndĩ ĩno Kahiga athiĩ atũhũka ũhoro wa Njaruo, it was intentional, yendaga kũhũrithania Gĩkũyũ na Njaruo. Na niĩ hĩndĩ ĩyo ngĩũka haha ngiuga atĩrĩrĩ, 2 weeks before Kahiga nĩ anengeretwo 2 million nĩ Kindiki atware kanitha. Mũraneana mbia mũrĩ arata, ũcio nĩ mũndũ ũkoretwo athire tene, nĩ inyuĩ mũtamenyete nĩ athire. Rĩu Kahiga rĩ, aya two term governors marerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtiteithie nĩ mũgatuĩka ministers, kana Waiguru akerwo deputy. Nĩ twĩ hamwe ũndũ ũcio. The only thing Ruto atigĩtie gwĩka nĩ kũgayania na tũhuirumbarũ tũtũ. Na mũthikĩrĩrie wega na tafadhali Maina, tũtikerwo nĩ tũraria ũru. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa Gachagua kwaria ũhoro wa tũhuirumbarũ, nĩ mũreyoneire mbere twaria ũhoro wa ma, ndũrĩ kaba twaragie kĩndũ practical ĩ, mũtikauge nĩ mũndũ ũramenereria. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ, andũ aitũ, ithuĩ no tuone president kana twage, Agĩkũyũ no tuone deputy kana twage. Kĩrĩa gĩgatũteithia na harĩa Ruto atũhĩngĩcire nĩ kĩama. Inyuĩ ugai atĩ kĩama kĩhana kĩa Raila, inyuĩ nĩ hanyu. Tũrauga atĩrĩrĩ, tũkona numbers cia kũigana cia kũinainia thirikari ĩno ĩroka, tũtũ ti ũrĩa yakwĩhana thĩinĩ wa gĩtĩ itĩ cia mbunge, senators, governor na ma MCA. Hau niho gĩtĩo gitũ gĩkanja ta mũgĩkũyũ. Na ũthikĩrie ngiuga ũguo tafadhali, tia kuga atĩ hĩmbaye mũrenda ũ dictatorship wa DCP. Mũndũ ũrĩa mwega ũĩ nĩ arenda kũrũgama gĩtĩ rĩ, ndamwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ thiĩ kĩama kĩrĩa raia ĩnakĩo. Tia kuga we wĩ mwega na wĩ kama kangĩ ka hurumbarũ ũhĩngĩce raia. That's what I'm saying. Reke twĩbange tũrĩrĩ reke njokere rĩngĩ Maina, tũtirĩ kana tũkona president kana twage. No twage. Twaga rĩ, thikĩrĩrie ngwĩre rĩ, ngũrĩkĩria na point igĩrĩ nĩ enya. Mwage no Haya, atĩrĩrĩ tũtikwaga Maina, power. mahoya marĩa ithuĩ tũrahoire, tondũ tũrahoirwo mũndũ kũrĩa ararĩ, ithuĩ kĩama gitũ na United kesha tũrathiĩ na tũraikĩrio maguta, tũreraga mwathani witũ twehererie Judas yothe, mwathani matigatũgie mũndũ wothe ũhana kũgũrũ rĩu, tiga kũgũrũ ũhana kũgũrũ ũhana gũkoma, dining with the devil, ũhana kũrota ũtukũ ũndũ ũmwe na mũthenya kĩrĩa areka rĩ, twerie Ngai atwehererie. Mũmbunge ũcio wa gweta wa Juja rĩ, akoretwo tũĩ nake, no rĩrĩ character ciake ũkona nginya hathara ĩrĩa ĩratũtwara ya kwĩ abduct rĩ, nĩ iratũtwara hathara mũno. No tũgakira tũke Ngai woi, ningĩ oi mwana witũ ningĩ nĩ abduct, twakĩhũrwo ĩ tũkirĩte. Mũndũ agathiĩ aketwo akĩrwo atĩ macira maku nĩ mana, nĩ maracokio riko wa gwĩka atĩa wa gũcoka wa gatatũ. Please Maina, tiga gwĩkĩra Rigathi Gachagua pressure akũhe direct nomination. Tiga gwĩkĩra Rigathi pressure akũhe nomination. Mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ rĩ, nĩ arũgame. Mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ, we ko nĩ wĩtĩkĩtie Maina wa Kĩhumo atĩ you are very popular rĩ, ndũreke biũ tafadhali ũthiĩ na popularity yaku ĩ, ũgathiĩ ũcinde nomination. Ndũngĩũka uge atĩrĩrĩ wakũhe nĩ nguma kĩama. Nĩ ta maũndũ maya ma Kiambu. He mũndũ wokire akĩra mũnene, niĩ rĩ ndikwenda DCP Kiambu, niĩ nĩ mwene kĩama gĩakwa ngũkorwo kuo hau. Tigai inyuĩ mũraigua story ĩmwe atĩ andũ marauma kĩama, ithuĩ tũrenda mathiĩ haraka. Mũndũ ũtekũhota withstand maheni na mbia cia kasongo, maũndũ ma kũnyarirwo na gwĩtwo ũtukũ na gũticwo maina rĩ, tũtiramũhitaji tondũ rĩrĩ hena mamirioni ma andũ maratwĩrorera. Angĩkorwo niĩ no ndĩrorerwo na ikuru maina rĩ, njoke ngorwo no ngũrwo rĩ, kana njĩrĩrwo tũtĩ rĩ, surely rĩ nĩ andũ aigana ndahĩngĩca na ikuru. Ta bunjĩtĩrĩ mheshimiwa, tũgĩthiĩ he Eric tondũ mathaa makwa nĩ mathira rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩra andũ macagũre maybe DCP, nao ngwaria ta United Opposition, hĩndĩ ĩrĩa ũrauga andũ macagũre DCP, and, are you not supposed to say mũtũthurĩre mũndũ wa mũng'ethanĩro kana wĩ kĩama kĩ mũng'ethanĩro? Eric, reke ngũrĩkĩrie You hau. look like Ndagĩka ĩmwe. you are selfish. I'll be very fast. Kĩama gĩothe gĩbomagwo to get power. United Opposition is secondary. Primary is a party. Na nĩkĩo tũtarathi kũrũgamia governor ithuĩ Makueni ta DCP. We have respect for cooperation. No tiga gũka kuga atĩ twama tuothe mũracoka atĩ we no ũthire kanitha o mũthenya Kiambu na wĩ presidential candidate na no, twĩ hamwe andũ. Cooperation United nĩ rĩrĩ, ũka na thamaki kuma Luo Nyanza, njoke na kĩrĩa na ndengũ kuma Ikamba, njoke na kuma Mount Kenya, tũcamanie tũrĩkanĩre bũrũri ũrĩa ũgũthiĩ. That's why we want people to come from Luo Nyanza moke on the table. Ndũngĩkorwo we ũrauga wĩ presidential candidate na nĩguo twathiĩ tũkĩra Matiang'i, nĩ kaba kwarie, nĩ kaba twarie twamwĩrĩte wega mũno erĩtwo nĩ Gachagua, mũndũ wa Ngai ũima nĩ woka, you are very important, coka kũrĩa ĩ, because we don't only need you, we need your base. We not only need you, no ndũngĩkorwo wĩra waku nĩ gũtinda Kiambu kanitha haha Nyĩrĩ, gũtindaga haha ũrathara na kura na kĩama kĩrĩa mheshimiwa Rigathĩ Gachagua nĩwe leader wa mwena ũcio. Tũtirenda kwĩhitha, tũkwĩhitha haha tũcoke tũkorwo haha tũhĩngĩcĩte. Tũrauga atĩrĩrĩ, Maina, ngĩrĩkia, Maina, listen, ithuĩ tũrathiĩ kwendia, ithuĩ tũrathiĩ kwendia DCP kĩrĩma itĩ cio cia gavana, cia MP, cia andũ ciothe. Tuoka Nairobi rĩ, kũrĩa gwĩ Cosmo rĩ, tuoka tũkarĩkanĩra atĩrĩrĩ, he Wiper nĩguo he ODM na ciama iria ingĩ, tũkarĩkanĩra finally andũ nĩ matigana na Ndindi Nyoro, andũ nĩ matigana nao. Ngũrie, andũ maroria Ndindi Nyoro aruta kũ mbeca? Maitha, ũngĩtuĩka wĩ mũmbunge rĩ, githĩ ndwĩ na arata? Do you know Ndindi Nyoro has a foundation? Nĩwe nyamũ yake ĩretwo Masomo Bora Program. Ndindi Nyoro wagĩa na hakiri cia gũthiĩ gwetherera arata mombĩrĩrie gĩtheri rĩ na mĩtu ya ngano rĩ, we korwo wĩ mũmbunge ndũrĩ na hakiri rĩ, just let him go. Rĩu andũ manjia kuga atĩrĩrĩ, atĩ Ndindi Nyoro rĩ, nĩ mbia araheo nĩ Ruto atĩ nĩguo agatuĩka project yake. Leave Ndindi Nyoro alone, ena kanua gake, hĩndĩ ĩgakinya nĩ ageka atĩa, nĩ akauga. Akeyaria. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ, tũtikũhũra ciana citũ. Ona acio othe me kũrĩa UDA, tũramahoya Ngai mamenye atĩrĩrĩ, mbara ĩno rĩ ti ya mũndũ, nĩ kũhũrwo tũrahũrwo, macoke mwena ũyũ tũnyitanĩre. Tũhe andũ aitũ direction. Thank you, Eric. Tiri ndeto icio ciothe. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ Maina, rĩrĩa ndarĩ ODM rĩ, kana rĩrĩa twarĩ na Raila rĩ, tũgĩthondeka Pentagon rĩ, Raila ndathire gwetha kura Kalenjin, atigĩire Sally Kosgei na Henry Kosgei. Ndinauga Ruto tondũ Ruto was last man to come, arĩ wa mũico, arĩ mũndũ wa mũico gũka. Onire andũ ake mathiĩ, akĩona hĩndĩ gũikara nja, reke njũke. Twathiĩ Mombatha rĩ, tũtiarĩ na Joho hĩndĩ ĩyo, twarĩ na mũndũ wetagwo Balala, no atũreheire Coast. Mwena ũyũ tũkĩũka na Ngirũ, agĩtũrehera Ikamba. Raila ndathire Ikamba-inĩ. Kĩrĩa ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, andũ aya othe mena ciama na othe nĩ leaders a region ciao. Ndũkariganĩrwo Kenya ĩno ĩ kabira 42, kabira 42 nĩ region 42, na nĩ kĩo tugaga Luo nation, Kikuyu nation, Luhya nation, nĩ nation before become a country. No ndũkariganĩrwo, these We people have are presidential candidate we and we have na 42 presidential nation. candidate yendagia kũndũ guothe, it is No, no. not in Moka ndangĩendia one region. mathiĩ moha nation ciao rĩ, tũgoka tũgaikara hamwe. Nĩ ndoha nation ya Eastern, nĩ ndoha nation ya Mount Kenya, nĩwe nĩ woha nation ya Western, nĩ ciĩtagwo nation, cigoka rĩu as a country. Do we have a country? Na nĩkĩo waigua tũkiuga atĩrĩrĩ, the country voted for ODM expect one, na nĩkĩo andũ macokaga kũmĩkoini 42 minus 1. Thaa ici twenda gwĩka the same way, twenda tuohe nation yothe, ũrĩa ũgatigwo nja mwena ũrĩa ũngĩ makang'ethia magego makĩroraga riũa o ũrĩa kũng'ethagio nĩ Aye, hao. Thank you. Rĩu wamera atĩa njoka nago? Jokanyanam akwau nyithindwa, baba nyocha owewa to weuru bedo mabor, piny dhi to piny ringo matek, kumudhi no udhi lal to uselal. Ne wan gi chama manodhi kono maniluongo ni Amani National Congress. Olal, Mudavadi manyo kaka onyawuok e dirisha. Ne wan gi chama miluongo ni Ford Kenya, Wetangula nodhi olal. Koro udwa dhi lalo ODM? Ooyo, chieng' numany kuma uringe. Erokamano uru. Erokamano. Ndamera atĩrĩrĩ, Mudavadi arĩ kũu na Amani agĩtwara kĩama gĩkĩmerio. Ũrĩa wetathire na kĩama gĩkĩmerio. Inyuĩ mũratwara kĩama kĩmerio, mũthenya ũmwe nĩ mũkaigua na nĩ mũkona. Ĩni. Erokamano. Ndagĩtarĩ uga atĩa? Amera wega ĩra andũ tũhoere Uganda ũmũthĩ nĩguo gĩthurano kĩa Uganda internet nĩ horie. Ũrĩa ũrĩa ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ na katuni gekugĩte atĩrĩ katuni ka ngathĩti ĩno gekuonanagia Museveni akĩhũrĩra Suluhu kũmũria rĩu njĩke atĩa next, nĩwanyita? Tondũ ũrĩa ũrĩa andũ metĩkĩtie a Kenya nĩ atĩ Suluhu advisagwo nĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ, naguo ũtongoria ũka adviswo nĩ Museveni. Na ũngĩrora maũndũ ũrĩa ũrĩa marahana, he ka intention, na nĩ wega twarie ũhoro wa ma nĩguo tũkorwo twĩhũgĩte, he ka intention ga gwĩka maũndũ similar next year. No nake Ngai rĩ, nĩwe gũkũ ndĩrenda kuga atĩrĩ, ithuĩ ti ithuĩ Uganda, ti ithuĩ Kagame, ithuĩ ti ithuĩ Tanzania, ithuĩ twĩtagwo Kenya, na Ngai nĩ atwendete mũno. Nĩ tũgathiĩ gĩthurano-inĩ, gĩthurano gĩtigacenjio na gĩtikaiywo, tondũ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya kabisa. Mũrorĩma gũkumia. Asante. Amen. Thank you. Tũtirĩhere hau nĩ tondũ wa mahinda, no nĩ ngwendaga tũthiathie, no nderwo tũtingĩkĩria hau nĩ tondũ nĩ twakinya mũthia. Ndeto cia wake gĩa cama namo mathaa makĩinĩkĩrĩria. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ ngũiguĩte nĩ ngũhe andũ tigiti wa gũthiĩ mũgithi kana wa gũthiĩ ndumo ĩrĩa ndĩragwĩtĩra thĩinĩ wa Saturday ĩno. Ĩ, na nĩ ngũkũrĩtie kĩũria igũrũ rĩgiĩ aini arĩa magoka thĩinĩ wa ndumo ya Mathaga Festival. Ngũkwĩrĩte ũnjĩre nĩ aini arĩkũ magoka thĩinĩ wa Mathaga Festival tarĩki 17, na nĩ Jumamothi ĩno tũragĩthiĩ. Rĩu rĩ, ndũkĩreke ndambũre andũ kana ngĩgwete arĩa makorwo makĩhotana kana arĩa macagũrwo. Wairimũ Kĩnyanjui kuma mwena wa Juja, namba yaku ĩrigĩtie na 833. Mwangi Alex kuma Kiambu nĩ 943. Jude Wairimũ kuma kũrĩa Ong'ata Rongai, namba yaku yarigia na 330. Stephen Kĩmanjara Njoroge kuma Kiambu, namba yaku yambia na kĩbũgũ kĩa ĩmwe ĩrigĩtie na 365. Kevin Kuria nake nĩ wa kuma Gĩthũrai kĩa 44, namba yake yanjia na kĩbũgũ kĩa mũgwanja inya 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 inyanya ĩrigĩtie na 366. Acio nĩ magĩa na tigiti wa gũthiĩ Mathaga Festival. Na ũguo na niĩ ngĩtirihe na ngiuga nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtirithania na niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa rĩkorirwo rĩaratha kuma thinacara nginya rĩu thaa inya irorete kwĩhanda cia rũcinĩ. Ũkiumagara ngũhoere mwene Nyaga na nĩgetha arokũrathima aumagaranie hamwe nawe agũtongoretie ũthiĩ ũmathe na wone na inyite moko nginya mũthenya ũngĩ. Njĩtagwo Maina Kĩhũa mũcere wa mbarĩ ya Mũtai Mary Mathani wa Mwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Tũgĩe na mwĩhoko, tũkorwo twĩ very positive na andũ arĩa maroka kũrĩa Kĩharũ nĩ tondũ wa masomo bora, nĩ tũramũ accommodate, koguo bata nĩ kwĩyaria gatene. Ngai njega. Kameme TV, Muthegi wa